ceceni ya Inoro TV. Good morning. Good morning. Ni kana ni uria ona gali yake irutira kuruta wira wake. Muno anake ani majakaga. Ya turutaga na wira. Na reke ngure tiganio. Kibindi gitigithio go githiaga. Itigani andu marigagwo ri. Ona iko wi ndagitari tai na nurses. Ona tai na arwaru. Ona tai na andu angi maraguteithiriria nginya mwa kunengereria kahio ga guthinja. Wira ndungirutika. Nginya ona utari no rio rugamaga haria murango-ini. Security guard ucio wi hau. Ni wa bata muno. Ni matumaga riri wira ukaruteka na thayu. Na ni wega turi mwiroreri ati Tony nawe tukoragwo kibindi-ini giki. Ki andu aingi muno. Chris Kamau wa Moyo kahurukio Friday kule kwao kundu gwitwo na Ikuru. Tukahe family yo ya either wa Chris na nyina wa Chris kana wale othe matanitio nao pole shito nĩguo tukamera ngai amomererie hindi no marashaka na rangithe maiko magicaka no mitugaga hindi ciothe kama ngai ni mwega hindi ciothe na hindi ciothe ngai ni mwega na aturite mwega ithuĩ nĩ ithuĩ tuthethukaga ngathĩti ciarĩ iraria siasa nĩguo by the ndona ni siasa politics na ni siasa cia rĩrĩ cia kĩrĩma-inĩ kĩrĩa Mount Kenya nĩ cokete ku dominate ngathĩti ndikani roretio kono guo ati hindi ciothe kurarĩrio o horo wa rĩrĩ ati gugathia atia mundu gwitwo Uhuru ehera ni kwenda he namba cia muthuri wetagwo Wambogo wa Nyamu tondu ni mwandike ngathĩti-inĩ akiheana mawoni make makoni kuri nigetha rigiuka tugakirwo wa mbere Mount Kenya ni ngayukanu ni Daily Nation ni ngayukanu mbere kurari na Kireweke na Tangatanga riu ni kuracokire kuroka andu angi maretwo East na angi maretwo West na angi magukite na ciama ciao yani andu ni agayukanu muno na kuringana na Wambogo wa Nyamu gitumi kia ndemu gwete Kiambaa ni tondu Wambogo wa Nyamu arauga mugayukano ucio ukuguna Raila mugayukano ucio ugutera Deputy President William Ruto kura iria angikorwo ena cio kuma guku gikuyu-ini riu twakirwo atiriri tukimathura Uhuru na Ruto twamathurire na kura nyingi muno twayumirire kumira etiro tyranny of numbers no umuthi uyu tyranny of numbers iyo niraga na nikio urona hau kamwena-ini Deputy President William Ruto akiuga mathina ma kugwa gwa kiama kia Jubilee no watuma kigwe ni Uhuru niwe watuma kiama giki kigwe tondu enjeririe andu amwe aria matetekanagia na uria arauga maingatwo ri kiama kihana tari kuhagana kirorete kuharagana aracoka raiga tinia kunyita mbaru mundu ungi kuringana na uria ngathĩti tari so what happens to the Thurakus the kumira contingent the 8 million of us aria taimirire milioni 8 ri gutiro no mwe witu hi president yagironire agisapotie andu hagutwe gusupport ni Rutororia ararike kugerera mutandao wake the standard onayo noguo ati ruo ruria Ruto ena ruo thutha wa uhoro kuhithuka ati President Uhuru Kenyatta ari na mubango na andu a NASA Ruto ena ruo ati president ni watigania andu milioni 8 aria mathurire Uhuru to wona uthie kuri andu a NASA Ruto agateterithia ati Uhuru intentionally destroyed Jubilee how kienda ni shukuru cia kate andu tengene gukaya ngathĩti ya Nation itarire ni gukaya marakaya ati thukuru ya mathurire cio maretirwo kana mutaratara wa gucagura shukuru ra rugoririo muthenya wa ira ni minister wa githomo Professor George Magoha na thukuru ile ndekana ni urona gata gwakora thukuru imwe rendo ni makiria marutwo 100 thukuru ile njega tu andu ingi matina hota guthii thukuru ile marendete ni tondu wa itumi itiganite ruko maratarwo thukuru ile matarenda ani kabo ni kengine marakaya shukuru ithano iria ciroretio muno ni arutwo number 1 ni Nanyuki High School Kabianga High School Pangani Girls School Nyandarua High School na Alliance Girls High School ndio karora ati uritio ni makiria ma 150 teyo ya Nanyuki na ina miaka 384 peke yake ta imagine acio angi othe meguthikona mathina ndio marendaga haya ndeto icio ingi ni ndeto cikoniĩ Murang'a ni kigweka Murang'a kuratuika is toxic siasa
kwina siasa nyingi nikuo kumaga uteti muingi na uteti intolerant na intolerant ni mundu tangitikira riri mundu ina murugamo ngurani intolerant ni mundu tarwe ko ndira muno uyu ri ngakorwo we ndirakwenda tondu ndurenda muno uria ndira riu andu amuranga magicenjia na Sabina Wanjiru wa Chege ni ararugama gitukia governor cigatheti-ini ni yumiria ni ngi muno meyumiritie kwenda gitukia governor wa kumwena ucio wa Muranga ruko go Sabina eongerera o ithabu-ini ria andu angi marenda ki gite kiu na othe ni tugukimagweta hindi yo yakinya mwiroreri karibu sana tukorona ndagitari wa Cira wa Karani ari mubunge wa Laikipia West ni tugucira cioteti uyu wekuo bururi-ini andu ala Laikipia ni mamwe hindi twari kuo ni ndonire uria mamwamukirire na ngimenya ni mjamba mwendete na ni tharia tha igiri gukorona Caroline Ann Muthoni oni ndagitari na no MCA kuria mwena wa Nyeri County atutukira rohoro wa mugambo wa mutumia asante kiuria kana woni abaita SMS ni 22488 asante sana acha tuambie mwana kabisa Niwega muno ni ndo aguthina mbere guikarana na ithuĩ reke guthomere mohoro maitu na njira nguhima ithaa rĩrĩ rĩa thinacara kanjo ya bũrũri ya kũhũrana HIV AIDS NAC kana NCC nĩ rugũrĩtie mũtaratara wa ũrĩa kũhũthĩka kũhũrana na mũrimũ ũyũ thĩinĩ wa kaunti ciothe 47 kuringana na mũrũgamĩrĩri wa kanjo ĩno Ruth Masha ngenge kũgwatio nĩ HIV kũhĩtũkĩra manyina nĩyo bara ĩrĩa ĩkũigwo mũhari-inĩ wa mbere ũhoro tũkaheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Karo Kinyugo Mwaura Nirita ria mbere tabarĩra ya kũhũrana na mũrimũ wa HIV yamũkĩrĩte kĩgĩna kuma kũrĩ budget ya bũrũri ĩrĩa yathomirwo kiumia kĩhĩtũku. Kuringana na mũrũgamĩrĩri wa kanjo ya bũrũri ya kũhũrana na HIV AIDS ciringi bilioni 5.8 nĩ cigũteithĩrĩria haraya harĩ kũhũrana na mũrimũ ũyũ matũũra-inĩ. We are moving into a phase where people would not give us much grants but they'll give us more of loans. So in order to avoid a situation where we cannot sustain the people living on HIV on treatment, the direction the government has decided is that we'll, in addition to funding locally, seek local manufacturing. Na kaunti ici ciothe nĩ cikoretwo cigĩka mĩcemanio ya kũbanga mĩbango ĩyo ya ũrĩa mũkingo ũgũkorwo ũkĩndigwo naguo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya na ũmũthĩ nĩ twanjia thabarĩ njerũ. Mũtaratara-inĩ ũyũ hinya makĩria nĩ ũrabatarania nĩguo kũhũrana na wongerereku wa kũgwatania HIV kuma kũrĩ atumia aritũ kũrĩ ciana ciao cia ngenge. Oho mũrimũ ũkĩrĩkana nĩ ũthiĩte igũrũ harĩ andũ akũrũ wa gatagatĩ ka mĩaka 15 nginyagia 25. A third of all infections, 1 out of every 3 new infections, people who are negative start of the year and turn positive end of the year, are among young people, just age 15 to 24. Ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri UN nĩ ũrĩtie bũrũri kwambĩrĩria mũbango wa kwĩrũgamĩrĩra kũgũra ndawa cia ARV iria irabatarwo nĩ arwaru milioni 1.2 a HIV gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inoro TV ngetwo Karo Kinyugo Mwaura. Niwega muno Karo Kinyugo. Mathibitarĩ itaro-inĩ cia Nyanza na ithũĩro rĩa bũrũri nĩ mambĩrĩirie kwandĩkithia namba nene ya arwaru a mũrimũ wa COVID-19. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ Patrick Amoth akiuga atĩ mũrimũ wa COVID-19 wa kuma bũrũri wa India nĩguo ũranyita arwaru aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Mamokĩte rĩrĩ bũrũri wandĩkithĩtie andũ angĩ 456 a mũrimũ wa COVID-19. Ũhoro ũrĩa tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Harun Njoroge wa Maina. Amoth augĩte bũrũri ndũbatiĩ kuuna maitho wĩrĩte atĩ mũrimũ wa COVID-19 nĩ ũthirĩte, akiuga rĩu mũrurumo wa COVID-19 ya India ũrĩa ũretwo Delta nĩguo ũragũmĩra bũrũri na ũrĩ na marũrũ maita merĩ gũkĩra mĩrurumo ya nahau kabere. The COVID situation in the country is still quite volatile and we are reporting more cases especially from the western belt of the country. Predominantly the Delta variant, which is of concern because this variant is more transmissible
and probably also lead to a most serious illness of COVID-19. Thirikari riu ikiuga itanda na thibitari nyingi itaro-ini cia Nyanza na ithũĩro ria bũrũri ni ihatikitwo ni wongerereku wa arwaru a COVID-19. The variant is now predominantly the one that is driving this phase of the pandemic. There's a risk that the healthcare system in the western region is really getting stretched, and if it buckles, then we are likely to lose many people. Yet our destiny is in our hands by simply practicing these measures that can still stem the tide in the rise of the transmission of the cases. Turi oguku gitaro-ini kia Nyanza, thirikari ya kaunti ya Kisumu ni hetwo rutha ni igoti ithike mĩĩrĩ 69 iria ituire mocarĩ-inĩ cia thibitari cia kaunti ĩyo ĩtarĩ yoyo ni andu a family. Mĩĩrĩ 51 iri thibitari-inĩ munene wa Jaramogi Oginga Odinga na iyo ĩngĩ 15 iri thibitari-inĩ ingĩ cia kaunti ĩyo. Thengia ya mĩĩrĩ no 69 kuri na mĩĩrĩ ĩngĩ 9 andu a family marethanwo nao. Riri thirikari ya kaunti ĩyo ĩrĩgĩte kũruta watho ikiuga mĩĩrĩ ndĩrĩigagwo makiria ma mathaa 48 thĩinĩ wa mocarĩ kumana na mũrimũ wa COVID-19. Maya marahanĩka rĩrĩ bũrũri wandĩkithĩtie arwaru angĩ 456 na gũkinyĩria 176 137 namba ya arwaru othe aria mahonete ni 535 na gũkinyĩria namba ya arĩa othe mahonete kũrũgamĩra 120 898. Namba ya arĩa makuĩte ĩkĩongerereka na andũ 7. Rĩrĩ arĩa marĩ thibitari ni 975 na arĩa mararigitirwo mĩciĩ-inĩ ni 4,716. Rĩrĩ njanjo ingĩ 350 itanyĩtwo gũgakinya bũrũri-inĩ Jumaa kiumia gĩkĩ. Andũ milioni 1,138 748 nĩo mamũkĩrĩte njanjo cia COVID-19 bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Na nĩ wega mũno Harun Njoroge wa Maina. Ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19, mĩtũrĩre ya onjoria aingĩ thoko-inĩ itiganĩte ĩrĩ ũgwati-inĩ. No amwe no mathiĩte na mbere kuga atĩ matigũthecwo njanjo ya COVID-19 thengia yao gũkorwo makĩrutĩra wĩra kũndũ maracemania marĩ aingĩ. Mwandĩki wa mohoro ũgwĩtwo Njenga wa Wambũi aratindire thoko ya Wangige kaunti-inĩ ya Kiambaa na akaharĩrĩria riboti ĩno. Ni mwaka ũmwe mĩeri 3 na thikũ 2 kuma rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 watangathirwo gũkũ bũrũri-inĩ. Nayo thirikari ĩkĩambĩka mĩtaratara ĩtiganĩte ĩkĩgeria kũrũa na mũrimũ ũyũ. No hihi rĩ ni uri weyũria ni maũndũ marĩkũ andũ akũrũ makoretwo makĩgerera ona thengia yao gũkorwo nĩo marĩ ũgwati-inĩ ũrĩa mũnene wa kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ? Ũhoro ũyũ nĩguo tũrehete thoko ya Wangige kaunti ya Kiambaa harĩa tũracemania na Mĩrĩ Mũgũre na ũrĩa ũratũtarĩria atĩ thĩna ũrĩa ũrĩ gwake nĩguo tũmĩte oke gũkũ ona kũrĩ na COVID-19. Ũgwĩtigĩra coke ũrĩeki tanjĩra kĩrĩa igũrĩa weta rĩu ngĩrwo ndĩhagĩre hwaĩ-inĩ kamũtugĩ nĩ ũgũithĩria no kinya njoke tondũ na ndĩ mũciĩ nĩ ngũkua. Mũndũ arahĩngwo ũkagwo gakua. O akandarĩria ndarĩ ataũkĩrwo wega ciĩgiĩ COVID-19 no njanjo ĩ mwĩrĩ. Rĩu niĩ ndingĩciria no njugire nĩ mĩrimũ ĩrĩa yokaga tene kwarĩ mĩtũng'ũ kwarĩ kĩ rĩu ndingĩhota gũkwĩra tondũ mĩrimũ yarĩ mĩingĩ. Niona ta rĩu ndĩ mũthece njetereire ya kerĩ na nĩ ndaiguire yanĩrĩrwo na nĩ ngũgĩra ndĩtigĩre kĩ katarĩ inyuĩ mũretigĩra gũkua nake Ngai akamũigĩra. Rĩu niĩ ta rĩu ona ingĩgĩkua rĩ ndĩna thĩna ũrĩkũ? Makinya manini kuma haha tũracemania na ũrĩa ũranjĩra atĩ ndetĩkĩtie nĩ kũrĩ COVID-19. Niĩ ndiĩtĩkĩtie tondũ rĩrĩ kĩrĩa gĩtũmaga njuge ndiĩtĩkĩtie mũndũ ũrĩa warĩ na kansa arĩ okuo, mũndũ ũrĩa warwarĩte mũrimũ wa higo arĩ okuo. Na niĩ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ tondũ nĩ korwo na thĩna wa ngoro ngĩgĩcia ndoko ndĩ ũmwe no ndirĩ handũ ndathire na nokĩo ndĩyohete ũguo tondũ ndĩ mũkũrũ ndikwenda kũrwara nĩ ngwenda gũikaranga tondũ ndĩ na tũcũcũ na tũmaitũ. Ndĩ na mask nĩ ũndũ wa watho wa thirikari
tondu ndaga gwikira maski niguoneka ndiratia ki ndiratia watho. No hihi no athecwo njanjo angigia mweke? Nie ndingithecwo tondu na ndikiri murwaru. No uri okiregete guthecwo ri tiwe we kuria gukirita ndawa yake itakiri murwaru ithe we ni uthomaga mandiko mundu uria murwaru ni wabataraga ki muthondekani. Nie ndingeigua njage kuthecwo ona ta riu ni njetereire iyo ya keri ndiraiguire anirwo ndiraiga riu ni nguthio kuria ndatheceirwo. Wira uyu niguo mwihoko wao na ni moritie aguri aria mokaga kugura indo guku matikaregaregerie mawatho na mitaratara iria iheanitwo ni thirikari na makiria andu metikire guthecwo njanjo ya COVID. Riboti ya Inooro TV njitagwo Jenga wa Wambui. Nwega muno Njenga wa Wambui. Thikũ imwe tu thutha wa magavana gutetia kwaga kunengerwo ciringi bilioni 200 mbeca cia county ni ministry ya kigina, minister wa kigina Ukurieta ni ugite ati county ni ikwamukira ciringi bilioni 39 mbeca cia mweri wa gatatu kana na wa gatano. Ama gavana maraiga ati icio ni itata ria mai kuona ati ona tinginyu nuthu ya mbeca iria thirikari ya kibũrũri iri nacio cia county. We are expecting significant inflows as from Thursday this week. And we intend to clear all the pending balances for the month of March and before that. But we will also be disbursing on the same day the disbursement for April. Therefore, we'll be remaining with May and June. But we also want to struggle and clear significantly the amount for disbursement for May. National Treasury Tramera, please, matu tikirie kuheo mbeca citu financial year itanathira ni undu na financial year yathira riu mbeca kwena iria iciuraga iria citagwo cia recurrent koguo ndungituhe mbeca ndeka ya mwisho tucoke turwo ni ciora ni undu tutinacitumira na ndunatuhe kamweke agutumira na twina pending bills nyingi muno. Nitwaigwo umuthi kwina mbeca cia release kuma kuria National Treasury na turahopu Kirinyaga ni kuheo mbeca ciake ciothe cia kuma March, April, May and June. Lakini hata kama hiyo pesa itafika leo tarehe ngapi? 16. Inamaanisha mshahara ule ambao tunalipa ni wa last month. Na je wa March. Ule mshahara wa mwezi huu ulipita watu watalipwa nini? Kule national government tayari wamelipwa mishahara yao. Askari wamelipwa. Workers of the national government have been paid. What about the county government? So we know there are many priorities. We know we have challenges. Lakini this idea of this habit of taking for granted county governments has to stop. Na tukwamba gwikiria tugicokera ni gukumenyeria ati thirikari ni bangite mutaratara wa kuriukia na kwarahura urimi wa thamaki guku bururi-ini o county ni kuheo ciringi bilioni 1 nicio gukumenyeria twacokereria thutha wa kwamba gwikiria. County iria icaguritwo kwambiriria tabarira eno o county kwamukira muigana wa ciringi bilioni 1 county ya Kirinyaga iria mbere kuruguria tabarira eno. The ABDB project. ABDB is headquartered in Nyeri, also covering 15 counties worth 14.9 billion in developing aquaculture in the country. So the investment is huge in terms of both capture fishing and aquaculture development, including the blue economy component. Ona mathukuru-ini tabarira eno no igutambio kuhetukira tabarira cia 4K club iria cienjetie gukirio mathukuru-ini. Have how many schools now? 55 schools as we speak. In this financial year we are going to add another 30 schools throughout the country. Twari thamaki nyingi fiu na neho bona PS kugwetaga kaigati ni twageria ku encourage andu mari thamaki fiu. Augite rucio rwa urimi rurugameire urimi-ini wa thamaki guku akihinyiriria muingi kuwamukira riri mweke uraringaringa mirango. The future of the fishing industry is huge. The investment is big, and the government is putting a lot of effort in this going forward.
na riboti ya Winrose Wangoi igi horo wa rimi wa thamaki na kwarahura thamaki niyo tugutira na mohoro maitu ma ithari ni mohoro mangi ni wona ciehanda tha ithatu cia rucini wathi na mbena kuria tafarire ya Inoro rucini mundu gwitwo ngige wa Kenya itigeithika muno ranjira kugeithiria mwangi wa fans club kuria Nyamakima na maisha kwagira aka Inoro TV na raiga we mitambo-ini mundu gwitwo ambassador ngige wa Kenya ite igethi hara Facebook ne gwajiria na thita wa Wangoi Paxson Shege wa Gunya Hosana wa Kutuzi na Muruguto Francis Bogwa wa Muranga geitheka muno Wambui wa Kamaura njira ni uratwirorera no gekira kaimoji kega muno gakuga good morning haya mundu gwitwo Naomi Mwangi aranjira ageithirio muthuri wake gwitwo kana love yake gwitwo Joel Gioko mukarabati gwiji wa Nairobi geitheka muno na mundu gwitwo Joseph Kahagi we kuria Embu Kiambaa asante sana we mwaro mundu gwitwo Wangari Beth Jesse Shege Moses Karaja wa Kamau Tony Mwasi wa Kamune geitheka muno we kuria Kamune geithaniria Kamune Ngabaa na Kamune guothe Masharia asante sana Johnny Jogosh Maina geitheka muno mundu gwitwo Perry Dimpo ndakwona rera igagithiria kama uno ratira we kurita Nyahururu na ugethirie Tina mwene Nyahururu Matha Mwangi ni ndakwona wira rino ranjira ni rakeine muno ndora ni makenete muno na makiria nginya menere ya Nyandoma mundu gwitwo Bethi Shega wa Gacarage Pauline Nyambo we kuria uraiga Ruiru na mundu gwitwo Kama Westa ni tukwaranirio muthi ndionete ni raje thagaira Susan Kuria we kuria Ruiru Dam geitheka inyuothe na mwanye urugamiro ni mundu gwitwo Susan Kuria kana Suwa Kuria Sami wa Karura Kamunya geitheka na mundu gwitwo Teacher Jackins Mwangi wakwa Ben icio ni iria mutumite ni imwe cia iria mutumite kugerera Facebook page yakwa Njoroge wa Githĩnji githi haraka waru niguo na mundu gwitwo wa Kariuki kana Mrs Kariuki wa kuria Kiraraponi Ngongo mwalimu Shege wa Gĩbanga ni ndakuona mundu ngidirona haha aranjira etagwo mwalimu Jagon aranjira ni yake na muno na Linas Marangia kuria kundu gwitagwo Kirinyaga ningwenda kugeithia mundu gwitwo Joka wa Githunguri Dairies geithia mundu gwitwo Stefano Mukurino wa haria Gogoyo Butchery odumwe na Frambo mariko le kino na mugethie nginya muthuri gwitwo wa Dennis ario kuu kundu gwitwo ikino ario othe mahura biacara kuu habari zenu na mukene muno na ngamuhoera ati Ngai arorathima wira wa moko manyu Kamau nije umuthi thimu ikuo umuthi reke nguhe ndagika cigana ona utwire kawaru maigaja tondu irari ndu itumitiganite ndurari na thimu ndiari na thimu na riu we sawa thengi muno kwi mundu gwitwo Kimani Kima ni ararutire wira mwega na Kimani ni tuko twarana karugendo kau wega riu ri ni moka muno Shiro wa ciana ndu ni ahikire guko kwa Inoro na Shiro wa ciana wakura Kirinyaga oigaga tita guko kumagwo Pastor Charles Elohim thengio muno urauga ati ni tukoragwo turi aseo thank you ucio ngidona ni mundu gwitwo Gideon Jaragioshe kana niko wa Nyahururu or Jororok arauga arahurirwo muriuki wa Kori gito better best thengio muno wendure watutiganiria tukoretwo rugendo ni ruru hamwe mama Ian ni ndamuna kuma kura Kirigori Sana wa Kutus thengio Mwalimu Karaja Rea 5 Finest aruga hamjambo tuko sawa time flies Sami wa Karura Kamunyaka arajira geithia Njoroge wa Githĩnji muno na mutindie wega nimesalimika thengio muno Kameri wa St Mary's kuria Kiambaa namba ya senator namba ya Wambugu wa Nyamu ni ndamiona no gatukite senator bado ni bado agitigia senator agatuika ri tukamwita uguo ithuĩ turi ta andu a media no atatuikite ri turi agiria gwita mundu gitikire ataikarĩire king'ori wa kuria tetu thengio muno ndakuona mwalimu Muigai wa Mwangi Cipiri thengio mundu gwitoga Sheru wa Plus Motors Thikaru asante sana Kimani wa Gashehe kuma kuria Mang'u gatodo north gatodo heta okango tamugeithie muno no mwire atiri ku Mang'u ne bio no mwire ne rajirite ngugeithie Kimani wa Gashehe asante ni ajuria thimu kana ne njoku thengio muno Ken wa Muthithi hakuhe oke mucie kwenda kumenya thimu no nikieka Kenya grada heire thimu njeru niki thimu yeka why no mathina na riu ikire sawa njoka ndire arajirite atiriri endagia thimu angiraiguire ati thimu yaku ni yathuka ngirakore heire thimu njeru chua wengi wa boy wito aya mundu ucokete twandikira muno aratwirorera ari kuria muhaka-ini wa Kenya na Tanzania hetagwo Taveta border asante sana mundu gwitwo Nancy kuma Gatondo ni arakenio ni wira witu rucine mundu gwitwo Njoroge Barnabas asante message yaku ni ndamiona Maria Karithi wa Gathanga ni mukenu akena tondu ati kuri taira niguo amukirire message ati mwana wake ni etwo Alliance High School koguo agakiuga ni umwe wa Kenya akenu rucine ucio ungagikorwo hari ona time ucio ungi ni mundu gwitwo ati Mama Wambui
mama Wambui aikaraga Ruitũgitũ na arauga Ngai amũteithie na amũgitĩre na amũrathime wĩra wanyu Kamau na Njoroge nĩ mwega. Ucio ũngĩ nĩ J Peters nimeona message yako na asante. Jude Wildoret arauga good morning, thegio kwĩ Ngai nĩ gũtũhe mbura kũrĩa Eldoret. Hai Eldoret kwĩna mbura twĩ hamwe mũno na inyuĩ kabisa. Tuikirie tugicokereria tukumura ngatheti no muthiri ratwaro ngatheti-inĩ nĩ itura rĩa Kwambĩra. Tugicoka nĩ gũkwĩra kaũndũ kaigana ona kana kahana ona ga itura rĩa Kwambĩra. Na nĩ ngatheti igĩrĩ, ngatheti ya Daily Nation na ngatheti ya The Standard. Ngatheti ici ciandĩkĩtwo na rũthiomi rwa Gĩthũngũ, tũkorwo tũkĩaria rũthiomi rwa Gĩkũyũ tũgĩcimuramura ina maũndũ maingĩ tũtimuramura mothe, no nĩ tũkũgeria ũkĩhutia marĩa matũkoniĩ kana marahutia andũ aitũ kiugo gwa kiugo, ndemwa kwa ndemwa, hatarĩ kuongerera kana kũruta tiga okonokoreria iria ciĩkĩrĩirwo ritũ na gũcitenderia tondũ gũtenderia no nginya na harenda coko nditũ gwenda tutwarwo ngatheti-inĩ nĩ itura rĩa Kwambĩra. Kwambĩra nĩ warikana he gabara twatũrĩte tũnegenete na gagĩthondekwo hau he njamba ĩkoragwo na biacara ĩtagwo Manu. Ucoke wambate hau hanini Kamĩrĩthũ ũkore Bishop Ngaru ya Senior cio nĩ cambiki witũ mũno. Ucoke ikũrũke hau Kĩanda woe barabara ya Mũtarakwa. Rĩu Mũtarakwa wambate ũguo nginya hĩndĩ ĩyo rĩkinya kũndũ gwĩtagwo rĩrĩ nginya hĩndĩ ĩyo rĩkinya Gĩkambura. Kũu guothe makome macambiki ma Inoro TV kuma Ndeia Gĩkambura kũndũ gwĩtagwo Kamango kũndũ gwĩtagwo Nairobi Dogo wambate guothe nginya Rũthĩ Gĩtĩ guothe ũcio nĩo maratwara ngatheti-inĩ citũ cia mũthenya njata njina ngatheti ĩrĩkũ tũkwanjina ngatheti ya Daily Nation na nĩ wega makamenyaga atĩ tiga na ithuĩ ĩyo barabara ndĩngĩkire atĩ ndĩngĩathondekirwo ona Bishop enjiraga atĩrĩrĩ ũrĩũka na Kamau mũrĩre kahũtĩro hau ha Manu mwĩ harĩa bara-inĩ mũkĩonaga bara ĩyo tũkĩonaga wĩra witũ na twatindĩka haya thank you rĩu ngatheti ya Nation mwari aingĩ rĩu mũrĩ anini page 4 nĩ honde tuci gũtarĩrio makĩria tũkĩnyiha mwanyiha nĩ kũgayũkana mwagayũkana collapse of the tyranny of numbers gũkũ kwanyu kwagĩa kĩereweke gũkũ kwanyu kwagĩa tangatanga mwacoka mwanjia kwaria ũhoro wa east na ũhoro wa west mũgayũkanĩte thaa ici maita mana utatarite ciama iria ingĩ cigũkũ tondũ nĩ tũrĩ gũtara ciama ici nawe na tũkiona ciokire makĩria ma kenda ndaririkana iria rĩu kũragĩtuĩka atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mwaikirie kura mũgĩthura president Uhuru Kenyatta na deputy William Ruto mwamahire kura icio ci hamwe kura nyingĩ mũno mamilioni na mamilioni ma kura ũguo mũgayũkanĩte ũmũthĩ rĩ kura icio cianyu cikũrora kana ikarora naku Njoroge wa Gĩthĩnji counties kenda cia Mount Kenya ciarĩ na makĩria ma kura milioni 4,400 ũgĩrora data ya IBC ya mwaka wa 2017 ngathĩti ĩratwĩra hĩndĩ ĩyo nduongereire kura cia diaspora na diaspora nĩ Nairobi Naikuru Uasin Gishu na kũrĩa kũngĩ Gĩkũyũ Embu na Meru kũrĩa gĩcũa-inĩ makĩria mwena wĩtagwo Lamu gĩthurano gĩthiru rĩ tereketũke mathabu ma gĩthurano gĩthiru in the last general election Mount Kenya West na Mount Kenya West iturari uhoro wa Murang'a Kiambu Nyandarua Nyeri na Laikipia na Kirinyaga sorry na Laikipia iho mwari na kura milioni 3 na 200,000 o nĩguo cihana Kiambu kura milioni 1 na 200,000 Murang'a kura 500,000 maita 7 Nyeri kura 456 Kirinyaga kura 349 na hari na magana igũrũ Nyandarua kura 335 Laikipia kura 246 kuratanywo atĩrĩrĩ 2022 rĩ Kiambu igakorwo na kura milioni 1 na 670 okay 1.6 Murang'a gũgakorwo na kura 714 Nyeri gũgakorwo na kura 2.3 Nyeri gũgakorwo na kura 534 icio nĩ 2.8 tuga 2.9 rĩu Kirinyaga gũgakorwo na kura 434 icio nĩ 3.3 Nyandarua gũgakorwo na kura 410 3.7 Laikipia gũgakorwo na kura 323 icio nĩ milioni nyongetara wega milioni 487 ũguo nĩ
kuga atiriri Mount Kenya iriika combined mwaka wa 2022 gai atukinyeria ni mugakorwo na kura milioni 5 na 600 5.6 million votes kura cia tiado votes votes hende tutiekirite Naikuru Naikuru ongerera kindu imwe niguo Uasin Gishu kuongerera kindu matatu Nairobi Nairobi ongerera hakuhio mita Lamu haya so this is 2.3 Lamu na icio ciothe icio ciongerera nge hakuhi mita uguo kura cia aria maragia na maiguaga rũthiomi rwa tũraria nawe nĩ nyingĩ mũno nĩ gũkinya 8 ciagayũkana kũringana na Wambugu wa Nyamu ciagayũkana thome na gĩthũngũ kana twarega gũcikia gĩkabũ-inĩ kĩmwe thome na gĩthũngũ gĩtaũraga yes Mount Kenya loses its political influence if it remains split. Uge na hinya wa gĩtarũ gĩkĩ kĩa Mount Kenya nĩ ũkwaga kana wage hinya angĩkorwo nĩ makagayũkania kana makagania kura ciao. It cannot command the power that comes with the votes it has, Mr. Wambugu Nyamu, a political analyst, told the Daily Nation. Muthathauri wa maundu ma kiuteti na ndi mwe muno ucio gutwo Wambugu Nyamu uria no muteti na no igwa ni ahuranagira giturwa gia Senate kuu Nyeri County erite ngathiti ya Nation ati ona twarega kunyitana kana kura ciarega gukorwo ci hamwe matigakorwo na uge na ni huge cio ni ukaga. Deputy President William Ruto could be among the biggest losers if the bloc is fragmented, as his success in the race is largely dependent on a united Mount Kenya. Mundu uria kuroneka ta angiria thina muno bururi ucio wagema ungiaga kunyitana ni mundu gwitwo Deputy President William Ruto tondu kuria aranyitwo baru muno ni gitaru-ini kia Mount Kenya. Wambugu Nyamu akarikiriria na kuga atiriri Raila has not lost his voting bloc and national influence. A divided Mount Kenya means Ruto will automatically lose to Raila. Kuratuika atiriri kana kuringana na Wambugu Nyamu ati Raila kuria nyitagwo baru no athi na mbere na kunyitwo baru no menye ndanyitagwo baru gitaru-ini kia Mount Kenya koguo Ruto angiaga kunyitwo baru Mount Kenya ni akahotwo ni Raila githurano-ini kinene giukite no ni mundu wa keri kuga atiriri barathi ni ici iria ironeka ciĩ na ũhoti wa kuoya ũtongoria wa bũrũri akaiga Raila na Ruto tondu aya angĩ ndirona ta maragwetwo mũno. Professor Herman Manyora athomithagia University ya Nairobi akauga Ruto arabatara kura nyingĩ mũno cia Agĩkũyũ nigetha agatuĩka wa kuhotana atagia nacio no hinya kuhotana. Kiraito wa Mũrungi gavana wa Meru nake agoka na mũgambo akauga atiriri Mount Kenya East na neyo Tharaka Nithi Buna Meru akoiga ati we have supported Jomo Kenyatta Mwai Kibaki and Uhuru Kenyatta. We don't want to hear a candidate from that area. ati mundu gwitwo Kiraito wa Mũrungi akiaria na araria handu ni ha Mount Kenya ya irathiro niyo East ithuĩ nĩ tũmũsapotete mũno rĩu tũtirenda kuigua mũndũ ũngĩ umĩte na hau mwena ũcio ũngĩ wa kĩrĩma makerwo atirĩrĩ tathoma rĩngĩ ũguo waiga we have supported Jomo Kenyatta, Mwai Kibaki, and Uhuru Kenyatta. Very good. We don't want to hear tũtirenda kuigua another presidential candidate from that. Tutigire kuigua mundu ungi urarugama wana hau. Tutienda kuigua mundu ungi wana hau Nyandarua Kirinyaga Kiambu Murang'a na njira gwa atiriri andu cio mwena wa East maamua ni maamua ukagua mundu imite mwena ucio wa East gwe ni Mutharaka ni Mwembu kana ni Mumiru auga ni auga rimu gakirwo atiriri mwaga gugacikia handu hamwe ri ni uhoro guthira. Page 5 niki Ruto araera Uhuru wa Kenyatta. Ruto mutandao-ini wake wa Facebook na Twitter ni arandikite akaiga atiriri aikothi ni aretaga emwe wa thuraku tondu ndu maimeria ta thuraku arori atiriri andu maimeria thuraku milioni 8 ri gutiri mundu no mwe president Uhuru Kenyatta aronire anagikiuga niwe gutigira onene andu aya milioni 8 maimeria magithura president maita matatu ri atiri no mwe president aronire agitigira nginya tondu president kuratikania arerire atiriri ni araigire ni akanyita baru mundu wa NASA Ruto litakunega aroneka riri iretwo riri ranting nitagwikatia kunegena aranegena kiama kia Jubilee giokire gukuri giokire Kenya ri
kiama kia Jubilee ni korea thiria atiriri kwambire na TNA kwambire na TNA ri tugithie rana pia githurano kieru ri gia 2017 ri magicaria kirienge gukenjia guthondekwo kiama gikenjia kuingira cia gikenjia kumeria iria ingi riu kianjia kumeria ingi nigatukire Jubilee Alliance. Aya kiama kia Jubilee giokire mwaka wa 2013 na getirwo Jubilee tondu bururi-ini wa kungwagira miaka 50 kuma togia na wiyathi niguo niguririkana makianirira mekuria na ikuru na macoka magioka Jivaji Gardens guko Nairobi makiuga getwo Jubilee miaka 50 ya wiyathi wa bururi no kiama giki ni gigithiangite gigacinda ithurano igiri no makajia kugia na ki na jatukano gukagia ngucanio kiama-ini na turakirwa ati timu ya Ruto amwe kana ingi ao ni maumite kuguru kumwe kwenja tondu ni marendia kiama kiretwo UDA. In fact na Ruto ru arera andu atiriri andu aria a kiama giake andu aria a Jubilee mamunyitaga mbaru ri maingire kiama kiretwo UDA. No State House ni reikirie mugambo erauga atiriri the president though not directly making an endorsement stressed the need for NASA leaders to speak with one voice. Kogo president tikuga regirania kunyita mutongoria wa kiama kia NASA ni kumera arameria maria na mugambo umwe akimera atiriri hindi iria mwe united enda mwe kindu kimwe ri utongoria ni ukoro wi muhuthu no indi andu magayukanite utongoria ni urituhaga rumeria yake rono tari kuga regire ati ona manyita na NASA ni akanyita baru NASA ni kuga he mundu utanaigua wega uri president arugire kana he mundu urageria kumwikira ciugo kanua gwitagwo riri gutaura interpretation kama ona ithino tuge ndu haha mundu ataure kuringana na uria aigua na arenda kuigua tondu mundu aigua hari arenda kuigua taire ndu aigua ndirerirwo horo wa thini na ni kirufe oigire ati mwanake muiretu muthakati wa gucerana na mwanake utari kindu tigo ona kwendu ona no ndona ndu makinyandikira message makanjira ati ni ndiretekania na kirufi ati kuhika kana kihiko ni ukombo na nigo mwira atiriri we nduretekania na kirufi ona kirufi ndaretekania na wera ya ukombo ukombo ari mundu woni wake ikare na guo na nikio ni ufuataga ciugo ndairirwo ni Zulu Thiongo live and let live ikara na urekere ngi maikare uria mendaga page 6 andu aria matari na degree ni arakaru kuna atongoria aingi muno bururi uyu page 6 matie na githomo kia university na 70% ya MCs za Kenya ti athomo githomo kia 70% hari MC umeye kwa MC makiria ngiri 100 actually magi ukome ngiri 100 mana gukonge utongereire ari angi itagwate aguthukio koguo 70% ya 1400 ri teka mathafu mana ihenya 70 ne kindu ngiri na kindu hakuhe ngiri ngima hakuhe jiuru matikona degree na marauga watho uyu no mekucenjia gutire hinde kungirwa ati bururi wa ndore me degree no megutongoria tondu ariri Njoroge Kenya turi andu milioni cigana ithuothe 47 million adu makona githomo kia University Kenya ni less than 5 million so adu milioni 42 ri meko impose ro atongoria no do a degree kama ho ni handu hakohe harito tondu nona kwima haru tathomaga kalaini ka bere pio members of parliament pio how adikito na ready rao varsity degree is not a measure of competence ate waiwa ucio ni woni murito muno ate gukorana na degree tikuo gutumaga utuike ati we mundu ungiota gutongoria kana utangiota gutongoria na kwagari na kuo kuhana atia ni twagire kwiyuria atiriri wajira atiriri mundu tena na degree ri tiguo ati degree ni athimaga utongoria ikumiaga na kuo ri no guthimia utongoria so ni karaini koru na ni karaini nitangenda kuingiriria no nyende watho rumirirwo aya reke tumuramure tondu andu megwitwo the County Assembly Forum niyo metagwo CAF ne group area rehete MCs all the hamwe maraugire that requirement is unconstitutional kuga ati no ginya mundu akona degree nigetha athurwo ko ne kuhinyiriria andu aria angi na ne kuraga democracy ya bururi wa Kenya haya hena mundu umwe uretwo Oscar Sudi Oscar Sudi ndego mwena mubunge wako ndwitwo Kapseret aragure atiriri kuria bunge kwaragio githungu agadaragia Oscar Sudi ati they speak a lot of English githungu kiingi but when you visit their constituencies they are not development projects they have rolled out voters want projects not debates niguo Oscar Sudi aroi kugo guthikwaria bunge githungu kiingi tikuo kutuma mundu atike mutongoria ni maundu mari orekira andu aria maguthurire Milio Thiambo mubunge wa Suba akoiga atiriri watho uyu woka atumia ingi matigathurwo tondu atumia ingi matire na degree arume Kenya ni wathomu muno ukira atumia so ona kwajia kwirwa ati no nginya degree then ni gukiuga arume niyo meko mari ingi utongoria-ini atumia maikio nja
nĩ miriũthia mbona nĩ wakiri ũrauga ũguo ndagari kwĩrũria ũhoro wa gĩthomo na maũndũ macio megiĩ ũtongoria watho ũrauga atĩa watho rĩ watho ũcio rĩ nĩguo ũrenda gũikarĩrwo thĩ rĩu ũcenjio nĩ ambunge matongoretio nĩ mũmbunge wa Nyeri Town Ngũnjiri wa Wambũgũ na mũmbunge wa Maraba wĩtagwo Malulu Ijendi marauga ũyũ watho nĩ ũgũcenjio ũhoro wa gĩthomo weherio kaimana watho-inĩ andũ mathure mũndũ ũrĩa mekwenda nĩyo democracy no mũmbunge wa Duale wa Garissa Aden Duale arauga gũtirĩ watho ũracenjio gũthurwo andũ athomu gũthurwo andũ a university Kenya araugire no tutiracenjia watho tondu wira wa mũmbunge ti wira mũhũthũ ũrendwo mũndũ mũthomu mũndũ ũkũhota gũkinyĩra maundu njigua tene kwende bunge nginya andũ matata guthoma speech riu tiga kende bunge ya bũrũri ũngĩathire ndika nĩ bunge cia tene ti cia rĩu of course wakora mũndũ nginya ngĩrwo athome statement kana aige ũndũ ndangĩhota rĩu koguo rĩngĩ na rĩngĩ rĩ no wega mũndũ agĩkorwo na basic education nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo at least mũndũ rĩ no akĩhote gũkĩigua ona kwerwo kĩna na kĩna rĩ nĩ aranyita nĩ kĩkwe ngaririkana ciugo nderirwo nĩ Gabriel Ithũmbĩ wa kũrĩa Ndaragwa angĩkorwo gĩthomo kĩgoro gerio rimũ haya page 7 ni governor wa Kiambu nĩ aranegena arauga atiriri Nyoro governor Nyoro governor Nyoro kana Dr. James Karanja Nyoro the third governor of Kiambu County, one of the most populous na tuonani ina andũ tuonani gũkorwo na 1.6 million voters haya governor Nyoro arauga atĩa Njoroge Kiambaa ri Kiambaa kwina githurano kinini kia gĩtĩrĩ kũraihu gĩtigitie mweri ũmwe na thikũ nini kinyete mweri ũmwe ũguo rĩu gĩthurano kĩu rĩ kambini nĩ hiũhĩtie ciande no aririkana nĩ kũrarĩ na gĩthurano kĩngĩ kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa Juja rĩu ningĩ gũthiĩtwo kũrĩa mwena wa Kiambaa rĩu akaiga kwĩ andũ maroka kwĩna ageni mokĩte na handũ ha gũthondeka na kana kũheithia Jubilee kura rĩ niko metunyithia marametunyithia I am the area governor who understands the needs of the people of Kiambaa ndita governor wa Kiambu ninjagire gutongoria campaign cia gũcarĩria kareri wa jama ito no rarugama na kiama kia Jubilee kura no gukite foreigners ni andu maimite na kuuja magoka gwikira mũndũ campaign na matiũĩ mathina marĩa andũ a Kiambaa maragerera ninde wa kũu andũ aya maumite na kuuja umwe wao aretwo Amos Kĩmunya oi manyandaro ni na kuuja icio nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ kwatuĩka Amos Kĩmunya nĩ okĩte mũmbunge wa Nyeri Town Ngũnjiri nĩ okĩte Ngũnjiri wa Mbũgũ na mũmbunge wa Limuru Mwathi nĩ amwe arĩa wamevamia Kiambaa mokĩte marerete kũu me Kiambaa rĩu Nyoro akauga aca ũhoro wa Kiambaa nĩ telefoni andũ aku a Kiambaa na Kiambu tondũ mwaga gwĩka ũguo kwahota gũkagĩrwo gacira ka Juja koguo mureke andũ a Kiambaa rĩu Nyoro nĩ arauga niwe ura understand maũndũ ma Kiambaa tondũ he mĩario ĩraririo nĩ Kĩmunya mĩario nĩ ĩraturire andũ atĩ mwaga gũthura mũndũ wa Jubilee ona nĩ kareri to wa Jubilee nĩ kareri kwĩna mbeca ciho mwaga kũmũthura cigũthiĩ kũndũ kũngĩ rĩu mĩario teyo governor Nyoro arauga ti mĩario mĩega kwĩra andũ koguo Kĩmunya nĩ araria mĩario ĩngĩte kura no ririkana kũrĩa Rũriĩ ward augire atĩa Kĩmunya nĩ kũ resign marega kũmũhe marega gũthura mũndũ wa Jubilee nĩ resignire acha kile kiga yehete andũ ake nĩ mamwĩra ningĩ ka resign rĩu arokire Kiambaa na nĩ interest Kiambaa aroka Kiambaa arauga atĩ mwaga kũtũthurĩra ũyũ mbia no tũgũthi nacio I mean andũ matirenda ũguo tuthiĩ rĩrĩ Njoroge tuthiĩ page tuthi Murang'a nakuo page 19 Murang'a kahiũhĩte Sabina Wanjiru wa Chegere niwe women rep wa Murang'a ni aranĩrĩire kũrũgama gĩtĩ kĩa governor wa Murang'a to succeed Mwangi wa Iria ni areherera of course the kũrĩkia term yake ĩrĩa gũkorwo governor wa Murang'a Murang'a rĩ Murang'a Sabina nĩ ingĩra nĩ kũrĩ na Irũngũ Kang'ata nĩ kũrĩ na Jamlek Kamau nĩguo nĩ kũrĩ na Dr. Moses Mwangi nĩ kũrĩ na PS wa Maĩ wa Iragũ na nĩ kũrĩ na mũndũ ũretwo tea and coffee activist Irũngũ Nyakera koguo Irũngũ Nyakera ngĩrekeria na nĩ kũrĩ na Minister James Macharia ũrĩa ũrauga wĩra mbere tucoke tũingĩre siasa acio nĩ igana angĩkĩndũ atano Kang'ata
Jamreki, Dr. Moses, PS Wairago, Nyakera, na Wanjiru wa Chege. Gatandatu riu. Haya. Andu a Kiharu ni gatheti iroiga. Tinie. Andu a Kiharu. Tiwe ni gatheti. Tondu ruha ninge ngwanjia kuona message no njaga ndina coko ndito. Andu a Kiharu matwire maikarire andu a Muranga. Andu a Kiharu. Kiharu. Ni tawo mathanaga ku Muranga. Yes. Kiharu. Tondu Kiharu ya ruta unau. Niyo ina senator. Senator Irungu Kang'ata ni wa Muranga. Mugoiria ko niko. Kene Kiharu. Haya mugoiria no Kiharu. Kwa Kang'ata na kwa Wairia ri. Ona no mahoyane cube sorry to say. Haya. No mahoyane ini. Ni haha na haha. Koguo gatheti iroiga Kiharu ituire ikete atia. Irutete governor. Eikarire ayangi. Nkana irutete atongori. Eikarire ayangi. Eikarire. No ndikini yakire nginya na headquarters ya county. Ituire eikarire Gatanga, Maragwa, Kandara, Kigumo na Mathioya. Ona utuika Kigumo ni rero atiriri na nyumukire na umanire. Naona? So ici ingi ikoragwo ikirite ni Mathioya. Mathioya ni kwa? Mathioya ni kwa Kimari. Acho mako tu kwa muturi na kwa muturi wa Kigano. Kandara mako mekireire. Kandara ni kwa Alice. Na Gatanga. Gatanga ni kwa mundu gwitwo engineer Duati. Acho mako tu mekireire maikarirwo ni Kiharu. Kiharu ni oyugaga Muranga. Na tukerwa atiriri Njoroge to ni gatheti turathoma. Kura cia Muranga ri igwetho na njira ici. Njira ya mbere taura gender. Mundu ni mundu rumeka ni mutumia. Kiu kini gikwendia. Home ground votes. Kuri ori gwaku muciiri kuhana atia umete ha. Ngemi ciumaga na mucii. Woka na kikuma kwanyu. Taru Sabina to ni arenda ni wako. Ni wa Kigumo. Okay. Riu ni oke na Kigumo ngima. Haya Kang'ata to ni arenda ni wa Kiharu. Oke na Kiharu yothe. Wairago ni wako. Wairago ni ndiwe ma. Oi. Haya. Wajoria kirito. Uria Nyakera. Nyakera ndio nake. Nitukumenya nitugutwire tugwika twire ya ndacio ni yako. Moses Mwangi ni wa Kiharu. Haya ni wa Maragwa. Ni wa Maragwa. Oke na Maragwa yothe. Haya iyo ngi ni kindu kiretwo war chest. Kwihura githuri. Ni kashi war chest. Financial. Ni kuigirira. Nuraigirira. No taratuhutia. Kuo Muranga ni gwako na indo. Andu Muranga meharirie indo. Wa hutia andu. No rachina jeshi keni wega. Haya kiama nikirokira handu. Party politics. Party politics. Ru party politics ri kuna ciama cigana Muranga. Ni nyingi tondu waiena yake ndikane gukirugamia gavana. Sawa kwa wote. Haya Irungu Kang'ata na mundu gwitwo Irungu Kang'ata aroneka ta mwana wa DP na ruo wa DP gaikorwo na UDA. Haya tukiassume ri acio angi amwe megukoro kiama-ini kia Jubilee. Hindi ka kuria ni erega kuhota giturwa kia wadi ya Gaturi. Ndikane gukirugamia mundu ta ni ekuhe mundu tigiti wa gavana kou. Tuthie na mbere. Thuo wa mathengi ndikane gwitwara mundu kou na TND. Ndariaga. Haya TSP ya Mwangi wake Njoroge ndikane gugitwara mundu kana go sponsor mundu kou. Yage atia. Haya TSP haya nikia makiriko kingi bas ya mundu gwitwo. Haya icio riu cia kinya cia mamugwanja. Party politics. Riu tukerwa atiriri. Tukerwa atiriri. Central Region Commissioner Wilfred Nyagwaga told the nation that Muranga County is notorious for toxic politics. Ku matiendete mundu taraigwa yani gutiri ukiraniriria wa gisiasa na ni kuri siasa icio cia guthukaniria ritwa na siasa ciena thumu. It is the only county in Kenya that has so far registered cases of political intolerance. No kuona neti ati mundu ngitari wa kana mundu mutaraigwana nake mutire ndoke ku. Zaki Kinuthia ni mumwe. Zaki Kinuthia ni CS wa ministry ya mathako na andu ethi. Kwao ni Kigumo. Kwao ni Kigumo. Okete na reciria ria atiriri. Gite kia governor wa Muranga ri kirotetagwo. Rotation. Tariu githe gitirari Kigumo. Ihe kirari Kiharu. Kiharu riu githie kungi. Miaka 10. Ninge kungi Muranga yothe kona kiria cigana. Mugwanja kana ithathatũ. Ni mugwanja. Na twetwendike. Twetwendi Wake tuge 2022 niguo gavana mweru wagoka. Koguo andu a Mathioya kwa Joan ri Mathioya kwa Joan makaruta gavana wa Muranga 2082. Irungu Nyakera no wa Mathioya. No Mathioya. Ruko ngonie kwenda gweterera kuringana na rotation ri ageterera cia ngimagiathane kuringana mathabu Mazaki Kinuthia. Miaka 10 o kundu. O kundu miaka 10. Riu Kiharu ria kirikia. Koguo kiti kia gavana wa Muranga gigacoka Kiharu mwaka uriku.
2201 the next millennium kana ni century the next century tondu ndugitara miaka 70 ematiarikia ini nima yes kiharo yakirikia so 2022 wongerere ki 70 2092 ini tugakorwo kuo ngakona miaka igana riake aya iciatirikiria no heno bado njorogereke twatenderia Elaya Simbao ri ari mumbunge wa Maragwa arauga atiriri Elaya Simbao in the 2 terms of devolution the governor has been from Kiharo sub-county the same case with the senators the women rep has been from Kegumo we have the other 6 constituencies now complaining inio twakora twathoma yariri aya ngene maranegena no ne keturikie na cartoon please page 16 kana page 16 nikega keturikie niye da kuona kare ga gwikirwo haria TV ni page 16 kana kira ne kuania na mugagekira gwori twoke ira ne rubaro riko kwendaga gwikirira sande rwa ngogoyo rubaro ngenda ujikirira rubaro ariri rwa Sweet Besto Sweet Besto ni to ni mundu gwitwa ngari wa Kambera no ni kugerera ni rwa mundu gwitwa Sami Muraya Sweet Besto ndirondete muno good riu ri guku ni kundu kuoka ageni Kenya na guku ni Mount Kenya kurai na mugeko umwe urari mbere turorete Mount Kenya ndona kibau kirauga tuthiete na guku he mundu mwarire mugeka na ndoro rarika kwarwo woka wagireirwo iguru na yo webere ri no yo webere ndirona hatire andu maramwarira no oroka uringite iteke no ore yarira tuthie haya no he mundu nyitete thumbi arigo atire guneu kagwathi ate kwenda kunengera uyu kakwina ungi thutha oroka kinagirwo nginya ngemia gikagirio tumahua akiriraga ni kuri ararira ngamuthi ndararira akwa akirira ndirona taigirwo nginya tarathia gitagirwo tumahua hena muhiki uraita tuhua hau gatwa muhiki na muhiki ndego kirigania muhikania riwe thutha no yo raikia tuhua hau ndego kuriga yaya marara mugeka ni uramona ni matego kiriga gutire othe ni ndakimamenya yo yo retinguria fio we mbere ni uramumenya ni muno gukimumenya muno haya ono ria wina thumbiri unyitete thumbiri gukimumenya muno acio othe ni andu igana 1 2 3 4 5 6 nyando ni muno hati mundu tekumenya hau gutire mundu itaramenya hau nginya mucori wa kakire kwa reto iga ereto ate iga ni mugogoyo biu andu acio othe ni andu akwa ngeciria ino akiana mugeka nduri rarika kwarwo uyu ungi naguo ni ukire warito iguru no yo roka thutha ndiona roka akigagirwo tumahua no itene kwa huranago na mucere ni Mount Kenya yanyu kone kwa nyuma Mount Kenya tukirie tugicokeria tukurora gatheti ya The Standard na ta gatheti ya Sana itukumirora kigo gwa kigo ndemwa kwa ndemwa thutha kahinda gatari kuraya na tukuitenderia muno good